Nĩ mũingĩ wa wodi ya Gathigiri rimwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa ũrokete kumũrũrũka kumana na kĩrĩa marauga nĩ kũirigwo kwa mũgũnda ũrĩa marauga nĩ kaburi. Na kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mĩmera na nyamũ nĩ rũkĩrĩte mĩhaka na kũingĩra mwena wa kaburi ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra. Na nĩ mahĩtia mũno rĩu ona nĩ aranegena kaburi nĩkĩ gĩtũmi kĩu na kaburi nĩ yarĩ nene mũno kwanza magũtũthũkia gũkũ meciria. Nĩ ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩhang'o ĩno ya kũmahoreria thutha wa maabitha thirikari nene matongoretio nĩ DO wa mwena ũyũ kũgeria kũmahoreria ĩndĩ maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra. Tuko na surveyor wa National Irrigation Authority na wale wengine wa Carol waende waonyeshwe mahali beacon yao haraka tu. Wakionyeshwa hiyo beacon huko ndio watafika. Hiyo kwa hivyo tutulie, waende surveyor. Unajua ni professionals, hata mimi sio surveyor, mimi siwezi kaenda kakilemu ama MCA aweze kakilemu. Mũingĩ ugĩte atĩ no gũthiĩ na mbere na kũgitĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda nginya rĩrĩa marĩ iguo, ĩndĩ maabitha thirikari makĩranĩra atĩ mathabi nĩ matũmĩtwo mwena ona nĩguo gwetha kĩhonia. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gathigiri rimwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.